Barabara-inĩ cia kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa Wang'ũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũthanga na kagoto irĩ o gũkũ, kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ona kĩharo-inĩ kĩa Wang'ũrũ, mĩhang'o nĩ ya Njũkĩ Mũhũngairwa, kĩharo gĩkĩ gĩkĩharĩrio mwerekera-inĩ wa mambura ma Mashujaa mweri-inĩ wa 10. Kamĩtĩ ya kũharĩria mambura ma kĩbũrũri ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũgitĩri Karanja Kĩbico ĩrĩ gũkũ gũtigĩrĩra meharĩria maya nĩ marathiĩ o ta ũrĩa kũbangĩtwo. Tũrĩ aiganĩru na tũgakena tondũ wĩra ũyũ twaũtara wothe overall ũkinyĩte ta 70-80% na twĩhete deadline ya kũũrĩkia mweri 5. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga atĩ mwaka ũyũ mambura macio magatabanĩrio handũ-inĩ hamwe tu bũrũri-inĩ guothe kĩharo-inĩ kĩu kĩa Wang'ũrũ na gũtigakorwo na mambura kaunti-inĩ na ona itarũ-inĩ ta ũrĩa gũkoragwo hĩndĩ ya mambura ma kĩbũrũri. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩa andũ makĩria ya 10,000, no tũtingĩhota kũrehe andũ 10,000 kwĩna COVID. To andũ a Kĩrĩnyaga, kaunti iria ingĩ ona citigakorwo na national celebration ĩno, no ĩgakorwo kuo mũthenya ũcio, na tũra ona arĩa angĩ me Mombatha, me Gĩthumo, kũrĩa kũngĩ magakorwo makĩmĩonera TV-inĩ. Koguo ona andũ arĩa aitũ matagakorwo na kamweke ga gũka stadium, onao twamathaitha mũno makamĩonera mũciĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ Kĩbico nĩyo ĩtongoragia meharĩria ma mambura, na kuma mambura manjĩrĩria gũtwarwo matũra-inĩ nĩ manyitanagĩra na thirikari cia kaunti kũrĩa mambura maratwarwo. No tũngĩtara kĩ scale, wĩra ũrĩa mũnene ũrutagwo nĩ national government, tondũ nĩ ũrona kura gũkũ, nĩ ũrona KeNHA gũkũ, nĩ ũrona KeRRA gũkũ, nĩ ũrona Kenya Power, nĩ ũrona institution nyingĩ cia national government, tondũ nĩcio ciĩna responsibility ya kũruta mawĩra. No gũkũ Kĩrĩnyaga, kamĩtĩ ĩno ĩroneka kwaga kũheo ũnyitanĩri ũrĩa ũbatiĩ nĩ thirikari ya kaunti, na gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga mũtambo-inĩ wake wa Twitter aroneka gũkorwo agĩthiĩ na mbere na meharĩria ma thirikari ya kaunti, thirikari ya kĩbũrũri ĩtarĩ ithabu-inĩ. Na ona maabitha a thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga arĩa marathiĩ mũcemanio wa kamĩtĩ ĩno matironeka rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩraheana ndũmĩrĩri ya meharĩria kũrĩ mũingĩ. This is a celebrations committee, and we have the representation from county governments. I don't know why they are not on the dais. Maybe they feared you, but they are there in the meeting. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.